Ukunderu wa mĩeke ya mawĩra ũtũmĩte andũ aingĩ ethĩ kũrũthĩrĩria mawĩra ma kwandĩkwo, angĩ makĩingĩra ũrĩmi-inĩ kũrĩa metĩkĩtie umithio wa tĩri ũrĩ na ũhoti wa kũmagarũrĩra mĩtũrĩre. Agriculture nĩyo thahabu ĩrĩa ĩtigĩtwo, na ũguo nĩtwathomio ũhoro wa kũiyũkia ũrĩmi na kũũtwarithia na mbere. Hasa ithuĩ yuthi. Ithuothe tũngiuga nĩ gũthiĩ kwandĩkwo rĩ, no gũkĩandĩka arĩa angĩ. MCA wa mbunge ya Nyandarua Karo wa Ngwa Njarara, ũrĩa ũkoretwo agĩtereba mathomo maya kũhinyĩrĩria andũ ethĩ mahĩmbĩrie ũrĩmi, augĩte bata wa mathomo maya nĩ kũmonereria gacĩra kangĩ mateithĩrĩrie kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua Mwangi wa Nyaga. Na tinyono tũratwaria ũhoro wa climate smart agriculture, nĩgetha onao monio nao no mahote gũthiĩ kwĩrutĩra wĩra na magoka magathomera gũkũ gwitũ mũgũnda-inĩ witũ, nĩgetha ona mathiĩ kũu kwao mĩgũnda-inĩ yao rĩ, nĩ makũhota kwĩrũgamĩrĩra na mahote gũkorwo mena practice maũndũ marĩa makorwo mena gũthomithio. Nĩ wega tũmenye ũrĩa tũkũrĩma, tondũ ndeto ciĩgiĩ kũrĩma nĩcio iretũma nginya prices cia commodities thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya igwe. Mahinyĩrĩirie bata wa gũkuruhania andũ ethĩ ngathĩ-inĩ ciothe cia ũrĩmi nĩguo kũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra, oro hamwe na kuonjorithia ũgĩ ũrĩa mahotete kwĩmathĩra. No twende kũmonia atĩrĩ, kinya ona kũu kwao mĩciĩ-inĩ ĩyo marĩ rĩ, no mũndũ no ahote gwĩka atĩa, gwĩthũkũmĩra mbeca ciake na akorwo ena kũrĩma ũrĩmi wa ũkĩrĩu. Mwĩtĩkĩre kumĩra embrace agriculture ta njĩra ĩmwe ĩngĩteithia gũ-create employment ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyandarua. Nĩ ũndũ ũgathĩrĩrio nĩ arĩa makoretwo magĩthoma mathomo maya, makiuga rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinyũkia na kũgĩa na ũmenyo ũrĩa mangĩkũria kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ maramba gũthomithĩrio kĩrathi na thutha gũcerio mũgũnda nĩguo mahote kũgĩa na ũmenyo makĩria ma maũndũ marĩa marathomithio. Ũrĩmi nĩguo gĩtugĩ kĩnene gĩa ũtonga kaunti-inĩ ya Nyandarua, na andũ ethĩ marathingatwo kũroria maitho mao ũrĩmi-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ngiriboteri Inooro TV kuma Oljorok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.